wakwa. Oh yes. Na arikorwo muciĩ wakwa no ugie kamwe tu gakeragwo kuria ne kwa nyina wa ng'ania. Oh yes. Okerio mahoya. Shokerio mahoya. Shokerio mahoya. Shokerio mahoya. Hallelujah. May God answer your prayers. Amen. Mario hoire hitho-ini na mario hoire mbere ya andu. Shokerio. Gutire ihoya rigutigwo ritari icoki. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Na ni moyo JCM ya in a year of settling. Sure. May God settle you. Sure. Before the end of this year, Amen. may God settle you. Amen. May God settle your family. Amen. May God settle your ministries. Amen. May God settle your children. Amen. May God settle you financially. Amen. May God settle you in health-wise. Amen. In the name of Jesus. Amen. May God settle you. Amen. Ati andu acio akwa no ngamacokeria mahoya. Na uake kaigaterere. Uga hunjia na wetirwo. Na ndimamenyagirire. Na ndimamenyagirire. Uromenyererwo ni Ngai. Amen. Ngai ndakanareke wigire ngari. Na ririo kaingira ngari ikorwo muthenya ucio niguo yuma yike mutino. Ngai ni akamahonokia ni undu waku. Ndoiga Ngai akamahonokia ni undu waku. Ngai akamagitira ni undu waku. Matikana semania na oru. Tondu ngari yo nikuite mundu murathime. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ngai akareka tondu ngari yo ni aingira mundu murathime. Ngai agakumenyera. Oiga andu acio akwa no acoka ndimamenyerere. Oh yes. Na gukorwo andu mangiano na uru no tondu wi hau nikio mathiaga na magacoka. Amen. Nikio mariaga na magatura. No gukorwo ni tondu we wiho. Ndoiga atiriri from today, may you become a grace carrier. Amen. May you become a blessing carrier. Amen. May you become an anointing carrier. Amen. May you become an influencer. Amen. In the kingdom of God. May you influence blessings. Amen. May you influence God to remember his people. Amen. In the name of Jesus. Amen. I will influence I will influence the blessings of God. the blessings of Wherever God. that I go, Wherever I go, whatever that I touch, whatever that I shall become I shall be an influencer of grace. an influencer of grace. In the name of Jesus. In Jesus' name. Mwathani arogocwo. Amen. Riu reke agikuire. Hau kiandari he andu angi guthomete hega. Ndikana Frank ni ahona. Ni haha. Harauga atia Frank. Ndere maumbagira ota muti uri na mathango maruru wega. Ndere maumbagira ota mathango maria marurite wega. Erocio nie ndi tuta ya Ngai. Nie ndi tuta ya Ngai. Ndumwira nie ndi tuta ya Ngai. Nie ndi tuta ya. Mwire gwatuika ndirihumbagirwo ota mahuti maruru wega. Ota mahuti maruru wega. Mwire ndiri hindi ngoma. Ndiri hindi ngoma. Mwire wetereire nyume. Mwire unangojea nikauke. Mwire utagoja sana. Utagoja sana. Mwire unagoja familia yangu ikauke. Unagoja familia yangu. Mwambie utagoja sana. Wewe utagoja sana. Mwire unagojelea kanisa letu likauke. Unagoja kanisa letu. Mwire utagoja sana. Wewe utagoja sana. Mwire unagoja elimu yangu ikauke. Mwire utagoja sana. Mwire unagoja uimbaji wangu ukauke. Mwire utagoja sana. Mwire niene hithitwo. Oruru wakwa ndokoma. Ona ndugacagaca. Ona ndukaniara. Mwire angikorwo wetereire nyume uri ugwetangirira. Praise the name of Jesus. Ati andu akwa coka ndimahumbire uguo ihithitwo hitho-ini wa uria wi iguru muno ikaraga kigunyĩ-inĩ kia mwene hinya. Bwana Yesu atukuzwe. Ati andu acio akwa ngucoka ndimahumbire. Ngai nĩ weka wega nĩ kuria mbura tondu andu aya matingĩanyita kĩndũ. Na arikorwo Mwathani no wongerere rita rĩngĩ nĩ mwetu nigetha andu aya manyite uria punguza hii kidogo.
Praise the name of the Lord. Amen. Andu acio akwa ndicokaga ndimahu Dorcas wamurwo kimera-ini gia kuhumbirwo ni Ngai na ndirakwirire atiriri andu aria mamuragwo mena ruo ngoro matungataga Ngai utuku na muthenya. Riria ndamuraga pastor uyu gwitwo Victor, inyuothe ni mwi ndarutire Victor thibitari mena mutumia wake ekite mutino thikũ ithatu mbere ya kiamũro giake. Mutumia wake ekirwo operation cigana? Operation 4 na ari muritu. Bwana Yesu atukuzwe. Na ni kana kao ka uyu ugaga ona kaba maundu maria mangi mothe mehanike no kana gakwa geke atia ngimwira nona kana gaka Victor geguciarwo na niko gakauma na thina wanyu wothe uria mwana ria. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Na tukimwamura ni ithuĩ twamuoyaga aria mwari nyahuru ni muonire ni ithuĩ tuoyanagira Victor tondu ndahotaga gukira na kiamũro no nginya ũgĩturie mari tondu ucio niguo thogora wa kiamũro twamuoyanagira uguo na iguru tarora ũmũthĩ. This man is a powerful man of God. Amen. Hallelujah. Riria oranyandikire baba wanyu nietu ndiramenyire you are now taking a powerful mantle. Oh yes. Tondu baba wanyu arari mutungatiri and now you are assuming the seat that he had taken in that family. Amen. Na ugutungata Ngai we ugutungata Ngai uthomithie kwa tondu wi mwarimu utarane urugire ucio mukimo wa miji na Ngai atigwo ario Ngai uri otageka ndukoma mandiko moiga ndukoma mandiko moiga uri humbagirwo na ndukoma ugai nie ndikoma uga aria muretereire nyume anga nĩ inyuĩ mũkũma ona no mũgũthiĩ mũgĩkaga mũkĩũmaga iti mandĩko moiga atĩ mandĩko moiga atĩrĩrĩ ndĩrĩmahumbagĩra o ta mũtĩ ũrĩ na mathangũ maruru wega marurĩte wega na niĩ nĩ ndĩrĩmarathimaga na niĩ njoke ndĩmarathimage. Amũkĩrai irathimo cia baba witũ, amũkĩrai irathimo cia Ngai witũ, amũkĩrai gĩtĩo, amũkĩrai riri, amũkĩrai kũhana wega, amũkĩrai gũtherema, amũkĩrai gũkinyanĩra, amũkĩrai indo. Atĩ andũ acio nĩ niĩ ndĩmarathimaga. Twatukuze maregete gũkwĩra thimũ nĩ kwaga ona mĩcemanio ndwĩtagwo tondũ ndũrĩ baba nĩoka. Oiga atĩrĩrĩ andũ acio ndarĩkia kũmahumbĩra nĩ niĩ ngũcoka ndĩmarathime. Kamũtangĩamũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai, kamũtangĩamũkĩra thayũ ũrĩa ũtahana wa mũndũ wa thĩ, amũkĩrai gĩkeno kĩanyu na gĩa bamĩrĩ cianyu, amũkĩrai riri mũtherage ona mũtarĩ mbeca. Bwana Yesu atukuzwe. He maũndũ matatũ twerirwo. Wa mbere gũcokanio, uga gũcokanio ĩra ũcio ũngĩ nĩ ndĩracoka mwĩre I am coming back again and I'm coming with a great force, spiritually, financially, physically, health-wise. Mwĩre I am coming back. Mwĩre njokete gũka. Mwĩre mũrurumo mwĩre ti wa ngari ciakwa. Bwana Yesu atukuzwe. Andũ acio nĩ ndĩmarathimaga. Ndigwĩciria ya andũ hangĩ. Bwana asifiwe. Ona tutikongerere no endire tuthome hangĩ baba witũ. Bwana Yesu atukuzwe. Andũ akwa nĩ niĩ ndĩmarathimaga. Ndamũhoera irathimo cia Ngai. O toguo twaurĩrio mbura nĩ Ngai, urĩrio mbura ya kĩrathimo. Mĩhuko yanyu nĩ ĩcemanie na mbura. Ndoiga mĩhuko yanyu nĩ ĩcemanie na mbura. Mĩgũnda yanyu nĩ ĩcemanie na mbura. Ciana cianyu nĩ ĩcemanie na mbura ya kĩrathimo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrai Jesũ wega. Praise the name of the Lord. May God bring you back to the position where people used to respect you. May God bring you back to the position where people used to respect you.
where people used to honor you. Amen. May God bring you back to that position Amen. where pain was not your portion, Amen. where tears were not your portion. Amen. May God bring you back to that position. Amen. Watu wa Angolika ninasema Mungu akurejeshe Amen. katika ile sehemu haukuwa na machozi, Amen. katika ile sehemu haukuwa unakosa, Amen. katika ile sehemu ambayo ugonjwa haukuwa wako. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndagwaega. Ndagwaega. Asio mukirete basi mutiyoke muge okorina. Mwathani arogonso. Yes. May God bring you back to abundance. Oh yes. Gayarotwa moko manyu atari anyingi. Kai. Oh hallelujah. Ukamotwa mutari wa anyingi. Diare joy no deithio Gai. Diare joy no deithio. Ikamoko makugu. Uga my hands are anointed for greatness. For greatness. My hands are anointed for abundance. For abundance. My hands are anointed for multiplication. For multiplication. My hands are anointed for profit. For profit. In the name of Jesus. In Jesus' name. Ramoko maku. Amen. Maririe uri orenda maigwe. Speak to your hands. Ira moko maku uria urenda maigwe. Ira moko maku uria. The Bible says that God will bless the work of your hands. Gayugete nyakarathima wira wa moko maitu. Ira moko maku kiria giothe makahutia ereme. Ira moko maku kuria guothe magathie moko macio maigirirwo mundu-ini akarathimo. Uga ni tondu wa moko maku ndukagwa giconoko-ini. Uga ni tondu wa moko makwa nie ndigacemania na ruo. Uga ni tondu wa moko makwa nie ningagacira. Uga ni tondu wa moko makwa nie ninguthie kunene. Ariria moko maku umere Ngai nioiga ni akandathima. Ngai nioiga ni akanjokania. Ngai nioiga ni akanyenda ringi. Ngai nioiga ni agatuma njokanwo ni ngarura ta miti na ni ngarugama ta mitarakwa na ndambe ta miti ya mikindu. Ira Mwathani, I am ready. I am ready. I am ready. May your hands carry grace. May your hands carry favor. May your hands carry anointing. May your hands lead you to abundance in the name of Jesus. Gayaro kwamurania na maroho ma guthira. Gayaro kwamurania na maroho ma kuharagana. Kindu giothe ukwambiriria na moko maku ni ukugacira. Thiini wa ritwa ria Jesu. Ndakurathira mwaka uyu. Ngai ni egukugegia muno. Ndakurathira mwaka uyu. Ngai ni egugucokaniriria. Angikorwo muturire-ini waku he handu uramomokete, Jehova arokuiriga ringi. Jehova aroirigira ngoro yaku. Angikorwo ni kuri hindi ngoro yaku yairi andu aria matari tha, Ngai aroka na wendo wake nigetha ameirigire. In the name of Jesus. Amen. Ningependa kuuliza kabla tuingie hiyo sehemu nyingine, kama kuna mtu angependa kuokoka. You are there and you wish to give your life to Jesus Christ. Uko pale unasema, Bishop, kabla nirudi ningependa kuokoka. Amen. Hallelujah. Ninaona mzee anayekuja hapa, tupige makofi mazuri. Nani huyo mwingine? Njoo hapa mbele. Nani huyo mwingine anasema, Bishop, mimi ningependa kuokoka? Nani huyo mwingine anasema, I want to get born again. I want to receive Jesus Christ as my personal Savior. Amen. Nani huyo mwingine anasema, mimi nitarudi nyumbani kama nimeokoka? Angalia mzee, wazee wamekubali Yesu. Angalia mama yuko hapa naye amekuja kumkubali Yesu. Pigia Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Let's celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri. Ngai wa matuine ni wa bararetio, ni wa bararetio. Ngai wa matuine ni wa bararetio, ni wa bararetio, ni wa bararetio. Ngai wa matuine ni wa bararetio,
nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai mwene ũhoti nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio na nĩkĩo tũraina nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai mwene hinya nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio Jehova wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ ũrahonokania nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ Ngai nĩ wambararĩtio witũ nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ honokanagia nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ Ngai wambararĩtio Ngai nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai mwene hinya nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ Ngai wambararĩtio Ngai nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio wĩ mũiguanĩri wa tha ciaku Ngai nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio thayũ witũ Ngai nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ honokanagia nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio wĩ mũiguanĩri wa tha ciaku Ngai nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩwe thayũ witũ nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio pastors nĩ wamwombee hapo wambararĩtio nĩ pastors wamwombee hapo wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio Jehova nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio mwene thayũ witũ nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio wambararĩtio nĩ wambararĩtio Roho Mũtheru nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ ũrahonokania nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai mwene ũhoti nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio mwene mwendani nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio